County ya Nyeri, we have experienced one of the worst ever scenarios. Ogikoyo-ine muti wa mugumo kugwa. It symbolizes a lot of things. Mugumo consider gota the king of the trees in the jungle. In the kingdom of trees, mugumo tree is the king. But muthenya wa muthe nitwonire hena mugumo ogoire na mugumo kugwa symbolizes the end of an era, the end of a dynasty, the end of a kingdom, just the end of something. And being the king of the kingdom of trees, muti wa mugumo agikuyu meteketie ati ungikagwa, there is something in leadership that is going to happen, something very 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 major. Ororia wakoro ukiariririo guku nende na njira nyingi na njira nene muno. Previous times that we have seen a mugumo tree falling, something has been happening. This time, what is going to happen? Mugumo ungigwa ni kuonania hena uthamaki urathira, na ni ukoragwo ukionania hena undu moru urahanika na Ngai ni arakarite. Na nie ni nyendete ku insist uhoro wa kabiru Ayahudi, na nie ni njoya andu manjuragia atiriri riu twakimenya te Ayahudi arafu ri urenda twike atia. Nyenda gukwira atiriri utekurora migiro, thahu, irumi, hatire uthamaki wa Ngai uguka tutarorete maundu macio. The kingdom, we are going to go to heaven. Utekurora mawatho ma Ngai, hatire uthamaki tukona, hatire. Na riu ri nigetha umenye mawatho ma Ngai no muhaka wambe umenye wi kabiru, nigetha umenye fata wa mawatho macio, na umenye migiro, thahu, irumi, no umenye mitiro. Tutekumenya maundu macio hatire handu turathie na nitukuhuragwo, na ndakwira ciana ciambiriria kuhutio umenye hena thina, ni kuonania Ngai nia twehereire. Tondu angikorwo Ngai witu ni muiguatha, the first characteristic of our God ni muiguatha. Angikorwo Ngai wanyu ni muiguatha niki urakora ati ciana cianyu ni cirahutio? Niki? Ni kuonania he kiria ithuĩ twĩkĩte gitarakenia Ngai. Korwo tuhoyaga Ngai wa ma na thiomi ici cia riba kiunta riba shu riba what, korwo ahunjia mahunjagia kiria kiagĩrĩire, korwo athuri a kiama ni makoragwo makiheana kirira uria kwagĩrĩire, reke ngwire ciana citu citingĩrahutio na ni tungicokereire Ngai. Njurai andu aria manumaga atiriri, angikorwo ni twikaga kiria kiagĩrĩire na kuriganirwo ni thahu, migiro na nginya irumi citu, angikorwo maundu macio mothe ni meheririo niki kiratuma ati ciana citu cihutio? Wa mbere, ti migumo yothe yahuthikaga kuthathaia Ngai. Umenye ni gwakoragwo na migumo ya mbari na ni kwari na migumo ya itura riothe, na ni gucagurwo yacaguragwo. Ni kwari na uria migumo iria ikuhuthika kuthathaia Ngai yacaguragwo. Ndiari tu ati mugumo uyu kana uria, aca, he uria yacaguragwo. Na nigetha mugumo ucagurwo no muhaka ungiakorirwo mugumo parasitic. Ndungiakorirwo ati mugumo wikuritie wi wiki, aca, no muhaka ungiakorirwo mugumo parasitic. Na mugumo uyu ungiagire hakorwo atire na mugumo parasitic, agikuyu mahuthagira mukuyu, the sycamore. No nayo the sycamore ndingiakorirwo parasitic, yakoragwo yani mukuyu wikuritie. Riu ni kwari migumo yahuthikaga ni nyumba na mbari, na andu mangiokire itura rieru magure ngundu kundu kweru matigagirira ati ni metha handu mugumo wa gukoragwo magithathaia Ngai wao. Ogo ni guthathaia mwi itura kana mwi bururi wothe wa Agikuyu ni kwari na migumo engi. Mugumo uyu wa kuthathaia mwi andu aingi itwika ria hanika he athuri aria makoragwo macaguritwo, athuri a kiama. Kwoguo acio nio macaguraga mugumo uyu niguo urihuthikaga kuthathaia Ngai. No ihinda riao ria wathani riathira rika riao riehera wathani-ini, athuri aria mekuerera wathani mokaga magacagura mugumo ungi. Uyu urakoragwo ukihuthika kuthathaia Ngai ugatinio, muti ungi ukahandwo. Ogo ni uyu wa mbari kana wa nyumba, nyumba ni family na Gikuyu. Ogo ni ucio wacaguragwo ni mutongoria wa nyumba, mundurume uria utongoragia nyumba iyo niwe wacaguraga mugumo ucio. Wahuthika nginya riria muthuri ucio agathie gukoma na maithe make,
Arikia gukoma muti ungi ugacagurwo no nai koguo ririkanaga ti migumo yothe yahuthikaga gwika atia guthathaia Ngai na ni he uria yacaguragwo koguo ndukanagie guoya ningi ati ukaugaga ati mugumo ni wakura gwakwa aca kaundu kangi mugumo ungiekuririe wikurie ti parasitic wikurie gwaku kana itura-ini ti ndakwira he migumo parasitic no ungiekuririe wi wiki umenye mugumo ucio wathiaga ukamunywo ni wamunyagwo muti ungi ukahandwo tondu wonanagia it's a bad omen. Hihi uthamaki ni gukuhanika undu uthamaki-ini maybe kuta happen kitu kwa presidency, maybe kuta happen kitu kwa the leadership structure in the country, maybe kuta happen what is going to happen ni kiuria kiria andu mareuria thutha wa muti ucio wa mugumo kugwa because Agikoyos believe that once a mugumo tree falls something has to happen. So twetereire ataramu kana aria makiuhigireire uhoro ucio magitwire what is the meaning of that tree falling kore mwena wa Nyeri. Ndiye maoni maku megiĩ uhoro ucio.